Itua rĩa minista wa ugitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i rĩgiĩ kũhamũrithio kwa raia ana kuma China arĩa mbica ciao cia video ciatheremagio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria iria cionanagia ũmwe wao akĩhũra mũruti wao wa wĩra mũkawa-inĩ wao ũrĩa wĩ Kĩrĩrĩcũa kaũntĩ-inĩ ya Nairobi nĩrĩteanĩirio kwa ihinda rĩrĩ nĩ igoti inene. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ Jaji Ruka Kĩmarũ ũrĩa oho ũrĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ atware macokio make megimaine na ihoya rĩa ekwĩrwo kwenda watho wa kũmahamũrithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũteanĩrio. Ona kũrĩ o ũguo, wakiri Jacinta Nyamosi ũrĩa uma ithenya-inĩ rĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ augĩte atĩ mamũkĩrire rĩendekithia rĩa Matiang'i rĩrĩ cerere na koguo matingĩrahotire kũheana macokio mao matambĩte kũmathũrima na kinyi. Itua rĩa Matiang'i rĩokire ihinda inini tu thutha wa igoti kũhe maabitha a borithi rũtha rwa gũikia ekwĩrwo aya rũmande gwa thikũ 15 thutha wa kwĩrĩkana atĩ ekwĩrwo aya megũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.